damu nyita ogeni guku musiyo wa farobi wa Gikuyu TV ni ndingwenda kwamba gwitamburukia tondu ni wega muno andu ni mahota gukiuria urari uhoro wa ruracio witau uyu ati uhoro uyu kenyambe nditamburukie njuge atiriri njitagwo farobi wa Gikuyu na makiria muno ri no ndikiuria ritwa riakwa riria ria githirikari ni warui wacege na makiria moguo riu ngitamburukia ugikuyu ri no njuge ndi muthuri na ndi muthuri wa mutumia wakwa na gutuika muthuri wa mutumia waku ugikuyu ti kuiganu ni hendaga ugakinyukia ugaituika muthuri wa kiama na nie ni gukiuga tikiri muthuri wa kiama na mwaki wakwa ukoragwo kundu gwitagwo muthithi kundu gwitagwo kibicoi kundu gwitagwo githunguri kundu gwitagwo kiabu na ndikiuge athuri ndikimahete indo ciao no ndikirikitie ni ndigitigitie kuhoria na nikio ndikiri njokete gugithaka gugietha mburi ya gukihoria koguo ndiaria maundu maya ni ngwaria ati ndi muthuri wa kiama na ndi mundu wendete ruriri rwake na ndi mundu wendete undũire witũ o ta ũrĩa ndĩroigĩte video ĩyo ĩrĩga kana rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ ndĩroigire nĩ tũgũcenjia ikinya hanini nĩ tũkũgarũrĩra tondũ ona mbeũ ya kinya kĩmwe thũngũri ti ĩmwe ĩ marigũ njuge atĩrĩrĩ tweiririe tũkiuga nĩ tũkwamba gũtiga hanini kũrung'acia rũthiomi rwa Gikuyu twanjie kwaria ũhoro wa ũndũire ũndũire wa Mũgĩkũyũ maũndũ marĩa mekagwo nĩ Mũgĩkũyũ ũndũire-inĩ wake maũndũ ta marĩkũ mũno mũno ũhoro wa ũthoni na rũracio wa Mũgĩkũyũ na ndĩrauga ũguo nĩkĩ ndĩrauga ũguo tondũ wa rĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ twaragia na inyuĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthikagĩrĩria na tondũ inyuĩ no inyuĩ mũranjũririe ciũria nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria mũno mũkanyandĩkĩra kũrĩa gwĩtagwo inbox mũkanyandĩkĩra DM angĩ nginya kũhũrĩra thimũ arĩa me namba yakwa makĩenda kũmenya rĩrĩ ũhoro wa ũthoni na rũracio na ndoigire andũ aingĩ maigaga ũhoro wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ na ndiendete mũno kũhũthĩra kiugo ũgũrani nĩkĩ nĩ ndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ngĩhutia na no ngũcokera ũmũthĩ tondũ gũcokera mbũgũrĩ no anga akĩrĩ gũkĩiga ndiendaga mũno kuga ũgũrani nyendaga kuga mũno ũhoro wa rũracio kana ũthoni na njega ndiendaga mũno kana kĩrĩa gĩtũmaga ndikende kwari kuga atĩ ũcio nĩ ũgũrani nĩ tondũ Mũgĩkũyũ ndendagia mwana Mũgĩkũyũ ndendagia mũirĩtu ũhoro wa kũgũrana warehirwo nĩ nyakerũ nĩ mũng'enu tondũ nĩwe wokire na kĩo gĩtagwo bride price mũtiwe bride price nĩ dawari kana rũracio no ithuĩ tũtiarĩ ũhoro wa ĩgĩkĩrwo price ekĩra kiugo kĩu kĩretwo price nĩ handũ hena thogora na tugaga atĩrĩrĩ mwana wa Mũgĩkũyũ kana Mũgĩkũyũ ndetĩkĩtie na kwendia mwana aca nĩ rũracio na rũracio rũtiakoragwo atĩ nĩ kwendia tũrendia mwana hakoragwo nĩ kũrehe tũrarehe nyũmba igĩrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩtume ndũgũ nĩkĩo ĩtagwo rũracio nĩ kuga atĩa rũra tuma andũ acio rũra arĩa moĩ gũtuma rũra acio mahe kĩndũ gĩa kũrĩa gwĩtuma rũra koguo nĩ rũracio koguo nĩkĩo itendaga kuga mũno ũhoro wa ũthoni wa Mũgĩkũyũ nĩ kũgũrana ta ũrĩa andũ aingĩ mugaga kana andũ aingĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ aragũranire twathi kũgũra mũirĩtu ndũngĩhota kũgũra mũndũ ndagũrĩkaga na Mũgĩkũyũ ũndũire witũ tũtiendagia andũ twĩ hamwe nginyanagia na hau na rĩu rĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno ciũragio nĩ andũ na ndahota kwemwo nĩ gũcokia ciothe no nĩ ngũtarĩria kwa ũrĩa kwĩragwo mũndũ arĩgaga kwa ũjumũra kana ngerie kũnyitania maũndũ maya mothe no ũngĩkorwo hena ũndũ ũkwenda kũũria kana ũkũndũ tũkwenda twenjenjere kana ũkũndũ tũkwenda twandandũre kũrĩa mĩtambo-inĩ ya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook YouTube TikTok kũu guothe no nyandĩkĩre no ũke inbox na nĩ tũgũcoka twĩke atĩa tũkĩaranĩria na tũkĩũria tu no wĩke ũndũ tugaga atĩa no ũrute woni no ũrute wendekithia
no urio ndukwenda twejejere tondu niki tondu tuga atiriri ikugitire ki ikugitire mwarimu riu ri he kindu gitagwo uthoni wa mugikuyu na uthoni wa mugikuyu ri ni uri mutaratara wagu ni uri makinya maria makinyukagio na ni ukire mutaratara na ngwambirira njuge atiriri uthoni wa mugikuyu mbere ni wari muiretu tene ti ta riu riu andu ni magicenjirie muiretu tene akä å ragio akä rä a å gwaithe na akä å rio akä rä a å gwaithe nä gwagä koragwo na å horo wa makinya marä a makwambä rä ria ma kå handa ithigä å horo wa njohi ya njå rio nginya tå gagä kinya hä ndä ya kå rehe mwatä na harika tå gagä kinya hä ndä ya rå racio tå gagä tarä rwo mbå ri na mbå ri må gä kå yå rå racio rwa må gä kå yå nä rwetä two kä ndå gä tagwo kapi na gä thå ngå kana nä rwacanä two njana å kerwo atä rä rä twaruta maå ndå maya mothe kana twetu indo iria ciothe tå retio rä må irä tu wa må gä kå yå endagio mbå ri mä rongo kenda na kenda na nä tå rä aria rä ngä å horo wa kenda tondå kenda nä kä ndå kä a bata må no he må gä kå yå no rä u nä å thiä å gakora atä rä rä o rä a kå rathiä gå gä cenjagia rä nä irä tu anini må no marorio må irä tu arä a å gwaithe gwathiä gakora atä rä rä må irä tu nä ahikire na agä a ciana na rä rä a rä u akä gä ire ciana nä guo rä ngä maragä å ka gå kä enda gå kä menya å rä a rå racio rwa må ci å cio rå thiaga kana rwa må hä rä ga å cio rå thiaga koguo kona he makinya tå tangä gä coka na thutha ta rä u tå tingä coka atä kå handa ithägä na må irä tu å yå å roka kå racirio ndakä rä gwaithe koguo nä kä o ndå aiga atä rä rä kwä maå ndå mathiä te magä cenjagia nä å ndå wa å rä a namo maå ndå mathiä te magä cenjetie na koguo kwä kä ndå kä retwo ituä ka na nä njå ä ituä ka rä u rä atuä ka rä agä tuä ka kana rä akinyanä ra kwä maå ndå maingä må no hihi mä kä rä-inä ya må gä kå yå megå cenjia na koguo å gagä kora he makinya mategå kinyå ta rä u guo ndoiga må irä tu angä gä korwo nä akä rire kå rä a tugaga nä akä ra agä gä thiä agä kä onana na mwendwa wake rä ngä agä thire kwao nä må ranga agä thiä mombatha kana agä å ka nairobi kana ona agä thiä bå rå ri wa na njata gå kå tå rä na agä kä onana na må ndå na makä endana na makä gä a ciana må ndå å cio wahikia må irä tu å yå witå kana o maraikara na må irä tu å yå witå ndangä gä å ka gå kä rehe rå racio twanjie kå mwä ra atä nä ekå handa ithägä atä maå ndå ta macio guo ma njohi ya njå rio tondå nä kä tondå rä u tå tingä kä handa ithägä na må irä tu nä agä kä rire twahandaga ithägä må irä tu ä gwaithe ä nä twanyita njuge atä rä rä å tarä å rakinya kå racia kwä maå ndå wagä rä irwo nä gå korwo wambä te kå menya kana he maå ndå magä rä irwo nä gå korwo mahingä te nä maå ndå marä kå magä rä irwo nä kå hinga nä wagä rä irwo nä kwamba kå menya atä rä rä tå coke nginya harä a he cå cå å kamba å kamenya atä rä rä cå cå wanyu rä na tå raiga rä u cå cå wa baba wanyu rä nä arä må gå re gwä kä ndå gä atigarä te twamenya cå cå nä arä må gå re na maå ndå make nä mahingä te tå ke he mami wanyu å menye atä rä rä mami wanyu nake rä nä må gå re rä u angä korwo mami wanyu nä må gå re na maå ndå mau mothe nä mekä te rä u we nawe no å nyå kä ikinya rä u rä ngä rä a gå kä racia kana gå thiä å thoni nä å ndå wa må tumia å rä a å rakä enda kå hingia no tå tirä hä ndä tå tingäagarara gä kå yå nä tugaga atä rä rä he kä ndå twä taga kä agararu ndå ngä agarara na å ngä agarara maå ndå maku matigå ka wega kwä maå ndå megå ka magå kore rä u ndå ngä kä agarara angä korwo cå cå wanyu ndarä må gå re må tingä mwagarara må gå re mamu wanyu na angä korwo mamu wanyu ti må gå re ndå ngä kä agarara baba wanyu we å thiä å karaci nä kä tondå kwä ragwo atä rä rä å tirä må ndå å ruaga mbere ya ithe ndå ngä rua mbere ya thogu na gå tirä må irä tu nake å ngä kä hika kana å ngä ciara mbere ya nyina rä u maå ndå maya mothoni rä na kå racia rä na maå ndå macio mothe rä nä mamwe ma å ndå ire witå na ndetå ä rä a ä kä rä nene må no kana harä a rä u horo å rehete thä na må no nä atä maå ndå maya ma å thoni
marura acio ni marahurwo bara nene muno na ndo yite ni dasanite hindi we ngitwirigaini ngoiga atiriri he bara iroima kanitha ugakora atiriri kuri andu magithire kanitha na nie ndirakiuga matigacoke guthie na kuri andu witikio uria makihunjagirio kuri kanithaini kana uria maandiko uria marerwo ugakoraga andu ni maigaga atiriri ati omoi mundu oya ni oya muiritu wene ni aikara nake na agetikia atiriri ti tondu andu mombagwo ni ngai kana ciana iheanagwo ni ngai ri we ndari na thiri ndabatiĩ guthiĩ gutwara kindu kwa muiritu uyu niki tondu witikio wao ni arerwo atiriri thiri wake wa mehia kana thiri wothe ni warihirwo ni Jesu haria mutharaba-ini Kaivari koguo we thiri ucio ngi uramwira ati kwi mwati na hariko twaragwo ati gwi kihembe kia uki ati gwi njohie twaragwo gwa muiritu we maundu mau ndoi tondu ni muhonoki na ni kwenda kwaria hau hanini njuge atiriri ungithoma andu aria mathomaga kirikaniro na akorwo ndugithomaga no githiurure na tondu hihi ukiri muhonoki kana uthiaga kanitha mundu wetagwo Jakubu niendanire na mundu wetagwo Recho na kuringana na muturire wa Ayahudi tondu Jesu agiciarĩtwo kuu kwa Ayahudi nĩ marĩ mĩtugo yao ota ya Gĩkũyũ atĩ mũirĩtu ndaheanagwo ndaheanagwo ũguo no nginya ngĩaracĩirio na ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ acio kũringana na mũtugo wao Ayahudi nĩ magũranaga wa tata na wa mama tondũ Jakubu hĩndĩ ĩrĩa makĩhĩtanirie na Esau andũ arĩa moĩ rũgano rũu tondũ nĩ oire ũrigithathi wa Esau na nĩ nyina hau nĩ ũngĩthoma nĩ ũkuona nyina nĩwe wagĩtũmire ndendaga Esau arathimwo tondũ nĩendete Jakubu mũno agĩgĩka ũrĩa ekire nĩgetha ithe tondũ akĩonaga wega agĩthĩnja kaburi karĩa agĩthĩnjire nĩgetha Jakubu arathimwo oe ũrigithathi wa Esau nĩ akĩonire Esau nĩ akĩmenyire mini Jakubu nĩ amenyire kana mena nyina no nĩ mabangire orĩre kwa mamawe tondũ nĩ mamenyire Esau ndanakenana no amwĩke kĩũndũ kĩũru agĩkinya kwa mamawe nĩ athiire agĩkora kairĩtu gathaka mũno ka mamawe tondũ kũrĩa nĩ waigua o kwĩ maũndũ ma Ayahudi mahanaine na ma Gĩkũyũ kana ma Ũgĩkũyũ kana ma mĩtugo ya Mũgĩkũyũ no kũrĩ o maũndũ mangĩ mengũrani ta rĩu no aigua he handũ tũrathiĩ tũkanyitana nao atĩ mũirĩtu Mũyahudi no nginya aracĩrio no rĩu harĩa tũroranĩrwo nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũtihikanagia wa mama na wa tata no Jakubu no ahikanie kwa mamawe no mamawe nĩ acokire akĩmwĩra thikĩrĩria akĩmwana wĩna mbũri aca ndirĩ mbũri tondũ ndũkĩrĩ mbũri-rĩ angĩkorwo nĩ ũrenda mũirĩtu ũyũ wakwa-rĩ na niĩ ndĩ mamaguo-rĩ ũkũruta wĩra mĩaka mũgwa mĩaka mũgwanja mwanake agĩkiuga hatikĩrĩ na thĩna ũndũ nĩkĩ ona Mũgĩkũyũ aigaga atĩa ndarĩ mbũri ndarĩ kĩ ndarĩ mbũri ndarĩ mũka kĩmwana gĩkĩrwo nĩ mamawe oya banga oya hũma oya icembe kũrũkana kũrĩa kĩanda he handũ kĩguũkĩra kĩroina hau he mũtaro ngwenda ũcimbe gĩthaka kĩrĩa nĩ ngwenda ũtherie mĩtĩ agĩkĩgaĩrwo mawĩra maingĩ mũno arutire wĩra mĩaka mũgwanja nĩgetha ahote gũkorwo nĩ aracĩria mũirĩtu ũcio endaga wetagwo Recho na ngwĩciria rĩrĩa akĩrutire wĩra mĩaka ĩyo mũgwanja handũ ha kũheo Recho aheirwo mwarĩ wa nyina ũrĩa warĩ mũkũrũ wetagwo Lea na andũ arĩa matoĩ Lea arĩ mũkũrũ gũkĩra Recho no Lea ona e mũkũrũ tiwe Jakubu endaga Jakubu endaga mũndũ ũgwĩtwo Recho no aheirwo Lea na amenyire atĩ aheirwo Lea gwakĩa rũcinĩ ũguo nĩ kuga atĩ ũguo nĩ kuga nĩ makomete nake na rĩrĩa gũkĩrire rũcinĩ gwathararũka ola mama we amũheire Lea na ti wendaga akĩrakara mũno agĩthiĩ akĩra mama wao mama we ona e kũrĩ ũndũ ũtangĩka ũkũnengera Lea nĩkĩ na tiwe ndĩrendaga mama hau ndũneka wega mama we agĩkĩmwĩra Jakubu kara haha ngũhe ũhoro mũndũire witũ kana mũtũrĩre witũ Jakubu gũtithiaga ũguo ũreciria
wahu anako imwana ta ici koragwo na guku guo na irobi citimenyaga unduire wa athi uihuririe mama guo akura olera horu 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 ikara hau guhe ohoro guku guito ithue ta ya ho gutire hinde muiretu uria munini angihika mbere uria mukuru koguo ikionyambia gukuherea wangikorwo tondu niwe mukuru gukira recho ndangirugwo uyu ndangiagarara ni mwona nitwacoka haria thutha haria tukwaritie uhoro wa kwagarara ndungiagarara cucu wanyu angikorwo ndari mugu ndungiagarara mamu wanyu angikorwo ndari mugu niwanyita riu nona onake ithe wa rea ni mugi mamawe wa Jakubu ni amwira tiga gutulithia kiagararu ndungiagarara wona ndũire ũcio nĩ ũroka ũkanyitana rĩu agĩkĩrwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩ ũgĩkomire na rearĩ rĩu ũcio nĩ mũtumia waku angĩkorwo nĩ ũrenda recho rĩ mĩaka ĩngĩ mũgwanja tondũ gũtirĩ mũirĩtu ũheanagwo o ũguo ũkaneo o ũguo gũtirĩ ũndũ ta ũcio mwanake agĩcoka ũkuo akĩrwo nĩ mamawe Jakubu ĩkoguo agĩgĩta tatawe nengera mwanake ũyũ iciko na hũma iria ararutaga wĩra nacio gĩthaka gĩkĩ na kũrĩa kĩandarĩ gũithukĩ watigĩtie thiĩwenjere ithukĩ nake agĩgĩcoka kũu kwenjera ithukĩ agokage mũnogu mũno watuĩka rĩu ningĩ nĩ atũre gĩthukĩ kĩ harĩa gĩtingĩ kĩ harĩa kĩruge gĩtheri mĩaka ĩngĩbugwa nĩkĩ tondũ ũndũire wao na nĩ waigua mũirĩtu nginya nĩ wa mama wao atĩ ona angĩkorwo mũirĩtu nĩ wa mamaguo ndangĩheanwo ũguo atarĩ rũraci tondũ ũtarĩ mbũri ndarĩ mũka ona mũyahudi nĩ ũyũ ũguo rĩu we nawe wagĩthoma wagĩthiĩ kanitha wahonoka tiga kwanjia gũtwĩra atĩ we ndũngĩracia atĩ tondũ rĩu we atĩ thirĩ nĩ warĩhirwo kaiba rĩ we ndina kuorota na to Jakubu tu ona Isaka akĩgũranĩrwo Iburahĩmu aneanire indo ciarĩ cia goro mũno igĩkuo nĩ ndungata ciake akĩmera kũrĩa megwĩthiĩ gwetha mũtumia gwethera Isaka mũtumia na makĩneo indo cia gũthi kũracia rĩu werĩ no ũretwo mburayo na kebũri we ndũrenda kũracia we tondũ nĩ mũragĩthire kanitha twĩre rĩu werĩ rĩu we nĩwe mũnene gũkĩra Jakubu we nĩwe mũnene gũkĩra Iraka rĩu gũtirĩ either nĩ ũgĩkũyũ-inĩ kana nĩ wakĩingĩra kanitha gũtirĩ handũ ũtagĩrĩirwo gũtirĩ handũ ũhonokeire yani we gũtirĩ handũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrehe indo kwa mũthiĩ twĩ hamwe gũtirĩ handũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũracia na rĩu tũkwamba gũkinyia hau nĩ tũgũcoka video ĩno no ĩgũthiĩ na mbere tondũ tũkugĩte mbaraithi irahũra ũndũire witũ kana ũhoro ũyũ wa rũracio na kĩ mbaira iraima mĩena ĩtatũ nĩ ciroima kanitha-inĩ nĩ ciroima gĩthomo-inĩ andũ arĩa mathomete mũno makagĩa magakĩigua nĩ athomu mũno kana andũ arĩa makiumagarĩte magathiĩ mũno mũno mabũrũri ma nanja na nginyanagia hau rĩ tota ũrĩa tũkiugaga gũkũ gwa gĩkũyũ gwa barũthi wa tv kũmenya gĩkũyũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩmenya tũngĩgĩkĩria hau rĩ ona to tũgĩthũkia mũtwe tũtionane